Mothe turacemania na refari Peter Waweru uria ni umwe wa marefari aria kuma guku bururi-ini aria megukorwo magithakithia ngucanio cia AFCON iria iraharirio bururi-ini wa Misiri kuma mweri 21 mweri wa gatandatu. Refari Waweru uria wira-ini ungi wake ni murutani wa University ya JKUAT na yugite ati wira wa urefari ni ukoretwo wina thabari nene, akiuga ni wira ni ukoragwo na maurito manene no mwaka weta mundu kiumbe ukorwo na kwinyihia na gwitigira Ngai. Oroho Waweru ni ongeire kuga ati aigeire wira-ini wa urefari ario mbeu njithi na akiambia guthakithia mbitika cia gicagi na oro kwambitira nginya guthakithia mbitika cia kimabururi. Njitagwo Waweru Kamaku, mwanake waciarirwo kundu gugwitwo Murang'a, itura ria Muringa. Hari refari de FIFA International Referee, ndatwikire FIFA International Referee mwaka wa 2017 2017 na kuma hindi yo nginya riu uguo hakinyite riu ndaici ndi refari umwe uria marathie African Cup of Nations. Akiongerera Waweru ni ugite ati akihuthira kiheo giake kia urefari ni ahotete gukorwo agithakithia ngucanio ndito thii cia nanja ta ngucanio ya Simba makinyita ugeni timu ya TP Mazembe kiaroni kia Dar es Salaam kuria kiharo kiihurite makiria ma macambiki 70,000. Kindu kia mbere ni talent. Ngai ni ukoragwo heanite talent iyo, koguo agiko Ngai ni akuhete talent iyo no umithondeke kana umidevelop. Waweru ni ongerekirie kuongerera kuga ati mbeu njithi aria mari na matanya na iroto cia gutwika refari no mwaka kwirutira na kwinyihia na ukorwo na umenyo wa mawatho ma mubira wa maguru. Ngiribotera metha mathako ya Kameme TV ni Ndara wa Gateri.